Thutha wa rutha rwa mieri kenda, arutwo mari micii mehaririria makumacokia thukuru muthi wa Jumatatu ni mambiriirie, na mwena wa Thika mihango mingi yuma ya kugura uniform undu umwe na indo iria arutwo marabatara gucoka nacio. Kuringana na aciari aria megwikinyitie nduka itiganite cia wendia wa uniform mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, makaite kwongereraka gwa thogora wa uniform, aingi makiuga marabatara kugura makiria ma uniform imwe. Kisira ni mongereire kuringana na uguo maraikarire mucii mieri almost 9 months. Ni mongereire muno, ni marita muno, so uniform yake ndiramuigana. Na nguo mari nacio citiramaigana. Riu no nginya tumacenjie tumagurire nguo ingi. Aciari makaite kuhinyiriirio ni king'uki gia COVID-19, makiuga aingi ni mateire mawira guku magitariria matire na wiki otiga gucoka mihuko na kugura indo ciothe iria irabatarania gucoka thukuru. Andu ni marageria at least go sacrifice nigetha mone school fees, tondu riria COVID yaingirire andu ni marucire mawira na ugikorwo ru gutire na mbeca icio na still ciana irari o mucii. Ndeto ingi hamwe noguo aciari aya maugite hari ona murigo megukorwo makiaurwo, kuona riria arutwo megucokereria mahuthiro ma mucii ni megukorwo makinyihanyiha, na uguo uyu no umwe wa maundu maria mekumahotithia gwicokaniriria ringi. Ona gukiri uguo, endia a uniform maugite matingirigithania mahinda maya na miaka iri ingi, guku magitariria uria thuguri icokete thi na gikiro kinene, kuona gutire na namba nene ya aguri marekinyia matuka-ini. No maroka no ni gukoretwo kwina moritu mwaka-ini uyu, na kuringana na uria tugiringithania na 2019 uria andu mokire kugura indo guku, niturona kwina tofauti nene muno, tondu mwaka ucio ni urari muritu. January gutigakorwo na intake ya form 1 makaingira hau mbere kabere-ini mwaka, koguo no turona tutingiuga ati andu matiukite, ni mokite no ni ti uria mokaga, no ni turona tari o reason nene ya gukorwo gutire na intake iyo ya form 1. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.